kuri undu mwe nie njugaga Ngai niwe utahiwanira ceragirwo no kaga inda riria riagire no we ta mundu no ucererwo nema uguo no wagirie ni kumenya atiri we ni uracererwo tondu no mekire gituma Ngai age gucererwo miaka yake ndithiaga tiri mundu ugikwira Ngai ena miaka igana no we ni wikaine miaka yaku na ugakimenya ona Ngai uri agiturire ri mundu ngikara wega guku thiri na ikare matuko maingiri ti maingi ti miaka mingi muno njoroge ni kuri andu magikara nginya miaka igana ugikiria wega no tige ma stress kuri andu mathia na 70 agi magathie na 60 ni kuringana na uria hi mukiaraniirie na mwathani tondu nake Ngai no kenda kumenya urenda guikara miaka igana ukuri andu maikara guku thi na matiri maria na Ngai makamwira ni mwathani no nyende gukinyia miaka eno na Ngai akoragwo mwihokeku ungimwira uria urenda uguo niguo ekaga na ni ateithagia mundu na akamurwirira no gatagati-ini ka miaka iria tuikaraga ri ngwenda kuga ni wega muno o mundu kumenya o mwaka ni atiagirie ni gukorwo agika kana kirumo kia miaka fulani ri wagirie ni gukorwo ugika atia tariu andu ingi maugaga atiriri muturire wanjagia mundu na miaka 40 andu ingi muno niguo maugaga life begins at 40 no ungirora uthiini wa kirikaniro ri ni ukuona andu Ngai ta mundu ugwitwo Josia Ngai amuheire uthamaki na miaka 8 na akianjiriria guthamaka thiini wa Israeli ena miaka iyo 8 na mundu ucio agithamaka miaka mingi muno ni tondu wa gukorwo na Ngai uguo ri ugakorwo mundu ta Ezekia ajirie guthamaka na miaka 25 uguo ugakora atiriri kuri Ngai ti uri andu maugaga Ngai no akwanji haria thi na mwambatanie nake na mutwarane nake kundu kuraihu muno na ningire Ngai no agukire kuringana na uria urenda tariu andu aria mehokete muno reke njuge guo Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Ibrahimu okago kuruini wenda ceragirwo no agoka no agiukari ukoragwo ukurire andu ngiota guthaka boro na mwana ucio kana ona ugithie kumurora thukuru ri andu maramwira guka nyunda giukire gukurora kameraga niwe dad no makarigwo atiri dad wa muthemba uriku tondu kuringana na miaka yake ni guka nake mamu wanyu yuka ndicuzthoni Sara uguo ri ni habatarite muno thiini wa muturire wa mundu kwariria Ngai na kumwira ehikahike na niguroraga Daudi o ucio ri kwiciguaragiria Ngai undu thiini wa Psalms 38 verse number 22 Psalms 38 verse number 22 Psalms ni thaburi tondu magiturie tugage na kiria na ruga ciothe na no itagwo zaburi he ciugo aragiria Ngai hau na no nyende tuhingure na cioi ni undu wa kwira Ngai atiriri mahinda-ini maya ari ni kuri maundu turabatara Ngai eke Bishop Shokera to the Psalms 38 no tuthome muhari wa 21 na 22 nigetha tunyite wega Psalms reke muthomi wito wa kirikaniro akorwo akinya hau ni katumuhingurire no ni ndui kanitha ni wega acaka heo wira wake ni Rafael twende kazi muthikiriria wa muroto turathoma thaburi 38 kamuhari ga 21 na 22 ndukana ndiganirie mwathani Ngai wakwa ndugaikare haraya nani uka na ihenya undeithie we mwathani muhonokia wakwa no igwa ciugo iria era mwathani undu wa mbere amwira ndakana mutiganirie acoka amwira oke na ihenya no ndahiuririkana aria ndaiwaga na ndaceragirwo no mundu wamenya atiriri Ngai no ahiuhe angirwo hiu ni gwika atia ni kuhiuha kwi maundu thiini wa muturire turabatara guikara na kurora na kumenya ati matuko ni marathie na matiracoka na thutha tondu muthenya wothe kana mwaka wothe wathie uguo twekite undu kana gutari undu wonania umenye mwaka ucio no wathie na no wathie na nigetha Ngai atuike ni eguka na ihenya ri no nginya mukorwo mwina ngwataniro nake tondu kindu kiria giatumaga Daudi ahote kumwira oke na ihenya ri ni tondu ni matwaranite gathabari na akamenya atiriri haha ri ona Ngai agiuka December ndi na thina no ni ndenda oke na ihenya ni tondu wa maundu uria mekite atia ringi madindikite kana mahinyiriirie uguo Daudi ni eraga Ngai atiriri oke na ihenya thiini wa maundu make na akamwira atige kumutiganiria to kwi mahinda uroraga ukona atiriri Ngai ni agutiganiirie ukorwo thiini wa muturire ukorwo thiini wa maundu ukehete mucemani ukarigwo ai na kiu nikio gitumite andu ingi muno makue ngoro thiini wa muturire
tondu wa kuona Ngai tariganirwo nio na kuona Ngai ta matiganeirie na kuona Ngai ta gutari undu areka thiini wa muturire wao no ni wega muno ngwire muthikiriria wa muoroto gutiri kindu kiega ta kumenya Ngai uyu tuhoyaga ni aiguaga na ni wega kumwira atiri nie Mwathani ni ngwenda unjikire undu uria ndirenda no kamwira gwikire na ihenya ni tondu Ngai ucio o ucio taiyuana ndaceragirwo ri ni ayuaga agitwo ni ayuaga tondu Ngai witu ungikirora hindi ya mundu gwitwo Elijah ri ni atigitwo kirima-ini ni Ahabu ri mandiko maugaga guoko kwa Ngai kwage iguru ria Elijah wa musivio ri ohire njohero athire ihenya agikira ginya mbarathi uguo Ngai ni atumaga maundu ma mundu mahiu hahiu kuringana na uria nawe uraikarania na Ngai na kindu kingi gitumaga namo maundu ma mundu mahiu ni tondu wa wira uria urarutira Ngai kungikinya ni urarutira Ngai wira no karutira Ngai wira na kio Ngai ni atumaga maundu maku mahiu tondu waki Ngai ni arakuona kaingi ni arakuona kaingi nduroranwo muno na Ngai no ngiuranwo ni muno na Ngai ri Ngai ni mundu ukoragwo ari busy muno makiria na njiraga andu Ngai ni akoragwo ari busy tondu ungithoma thiini wa Isaia Isaia 62 mwari wa gatandatu yugaga Ngai ona ni afataraga kuririkanio tondu no ukore ureciria wi mutaratara-ini no ni wariganiire Ngai kwi maundu ariganiirwo maku ringi wabataraga na nikio urona andu maikarite thiini wa muturire ugakora andu acio kwi maundu mariganiirwo ni gwika kana kwi maundu mahitukitwo ni mahinda